Ĩ Jesũ mwega mũtheru, igua rĩu mwana waku, nĩngwenda gũkũinĩra o kĩroko gwathera. Riũa nĩwe watũma rĩũke gũtũkenia, ĩrĩrutĩre ũtheri indo ciothe irĩ thĩ. Nyoni rĩu nĩ ikũgamba tarĩ nyĩmbo ikũina, nĩwe ũgũkumio nĩ tũgambo twacio. Mũrĩithi wa nyoni ũhe irio ona niĩ, na ũhe Roho Mũtheru, nĩwe irio cia ngoro. Ndeithia ũmũthĩ Jesũ, nduĩke mwega mwathĩku, maũndũ mothe makwa nyonia njĩke wega ma. Ningĩ ngĩruta wĩra kana ingĩthaka, ngwenda ndirikanage hingo ciothe nĩ ũnyinde. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno. Twauga Jesu mwega mũtheru, igua rĩu mwana waku. Nĩguo. Nĩ ngwenda gũkũinĩra o kĩroko gwathera. Kĩrĩa gĩatũma tũine rwĩmbo rũu tondũ gũkũ gwitũ nĩ rũcinĩ, Nĩguo. nĩ thaa 1 na ndagĩka 43. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Inyuĩ mũrũmanagĩrĩra na ithuĩ twĩna mũtungatĩri wa kĩmotho. Nĩguo. Inyuĩ mũhũrĩte thimũ mũkauga nĩ mwakenirio nĩ gĩthomo kĩrĩa twathomire last time kĩa ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua, kana kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua kũrĩa kwama. We ũthiaga channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ũgatũcĩra ũgatũraikĩra. Ngai witũ akũrathime mũno na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Nĩ Ngai muma andũ na nĩ Ngai mwĩhokeku na ndahana mũndũ wa thĩ. Ombire igũrũ na thĩ na thikũ 6. Ya 7 akĩhurũka. Rĩu nĩ wakĩngũrĩra kahũa nĩkĩo ndĩrerũrũkwo. Nĩkĩo ũrerũrũkwo ũguo. Ta ndũkariganĩrwo gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Boma Epic Homes. Kambuni ya Boma Epic Homes nĩ endia a mĩgũnda, mĩgũnda yao ĩ kũrĩa Nanyuki, mĩgũnda mĩega mũno actually. Nĩ 50 by 100, marakonire ciringi ngiri igana rĩa mĩrongo kenda na ithano, ũkaruta deposit ya ciringi ngiri mĩrongo ĩtandatũ. Na kĩrĩa kĩrangeneria ũhoro ũkoniĩ kambuni ya Boma Epic Homes, ũngĩenda copy ya Martha Title ũthiĩ ũgeke search nĩ marakũnengera copy, ũgathiĩ ũgeka search, maũndũ macio mangĩ ũkanjia gwĩka o kahora. Wabici ciao ci harĩa Siam Court, ci Karume, room number 303, third floor. Siam Court, third floor, room number 303. Metagwo Boma Epic Homes. Nĩo matũrũgamĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai witũ amarathime mũno. Na ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria namba ciao cia thimũ nĩ 0720 699 701. Nĩ rũcinĩ rwega, rũcinĩ rwa kĩrathimo. Nĩ twacererwo nĩ mũtungatĩri wa kĩmotho. Rĩu twakũrathime mũno wa kĩmotho. Amen. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Thank you mũno. Na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwamũkĩra thimũ iria ũkoretwo ũkĩhũrĩrwo. Nĩguo. Ũhoro wa Ngai nĩ mwega. Nĩguo. Gũtimakanagia ũhoro ũramũkĩrwo na njĩra ĩhana atĩa. Aca. Tondũ Ngai nĩ arĩ andũ ake, andũ ake we mwene. Arĩa akoragwo amũrĩte a kũigua ũhoro ũyũ mwega wa Mwathani Jesu. Nĩguo. Wĩigue wĩ mũciĩ. Thank you mũno. Ngwenda ũgeithie andũ aya. Maririkanie marĩtwa maku. Nĩ hũrirwo thimũ cigana ũna. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa kĩhunjio kĩrĩa twahunjire last time. Nĩguo. Na nĩ gũkĩrĩ o andũ arĩa makoretwo makiuga no mende ũcoke. Nĩguo. Na nĩ njũĩ nĩ ũthomaga comments. Nĩthomaga comment hau. Wona warĩkia kũgeithania rĩ, tũthome comments cigana ũna. Nĩguo. Tũcoke tũthiĩ na mbere. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Kambũri. Karibu sana. Tũgũcokeria Ngai witũ ngatho. Amen. Tondũ ũhoro ũyũ twaragia rĩmwe na ithuĩ tũtimenyaga kũrĩa umaga. Nĩguo. Tondũ rĩmwe nĩ tũgeragia kwĩrutanĩria mũno nĩgetha ũthome maandĩko. Na ũgakora nginya kiugo kĩrĩa ũkwendaga kũheana mwathani nĩ athiĩ nakĩo. Nĩguo. Ũhoro ũrĩa Ngai ekwendaga warie ũkawaria wakinya handũ hau. Ndĩmageithie rĩngĩ na ndĩmere niĩ njĩtagwo Wawero wa Kĩmotho. Yes. Na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani. Amen. Na hunjagia ũhoro ũyũ na ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai. Amen. Tondũ Ngai ũyũ tũtimuonaga, no nĩ tuonaga mawĩko make, tũkamenya nĩ kũrĩ Ngai. Tũkamenya nĩ kũrĩ Ngai. Na nĩ ndoka oro ingĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ ndiagĩte ũndũ Mwathani ahete. Yes. Na tondũ ihinda nĩ rĩakinya nĩ njũĩ nĩ tũkwaranĩria ciugo icio, tondũ tũkĩte nĩgetha twethe ũtheri. Amen. Tũtigakue ta ndungata iria tugaga ciakuire icũthĩrĩirie. Ĩ ndakwĩra. Ithuĩ nĩ twarega gũcũthia, tũkwenda rĩu kuona maciaro ma ũngai tũrĩ Na gũkũ thĩ. kwamũkĩra, yes. Ĩ, na nĩ tũrenda kwamũkĩra nĩgetha ona ithuĩ njiaro iria tũgũtiga na hau thutha magoka na ithuĩ makore nĩkĩ twatigire. Very true. Tondũ nĩ ũru mũno tũrokage haha rũcinĩ tũkahe andũ aya ũhoro, tũcoke generation ĩrĩa ĩgoka yũragie baba aitũ matũtigĩire kĩ. Ĩĩ nĩguo. Tondũ ithuĩ ũmenye tũtiatigĩirwo kĩndũ. Maithe maitũ matũtigĩire ũhoro, na ithuĩ ũhoro ũcio tondũ nĩguo rĩu twĩ naguo, nĩguo ũratũkinyĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai, nĩgetha nayo generation ĩrĩa ĩgoka, ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga, atĩ kanitha wa marigĩrĩria nĩ ũgakorwo wĩna riri mũno gũkĩra kanitha wa kĩambĩrĩria. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩte nĩgetha tũrehe kanitha ũcio thaa ici. Yes. Riri ũcio wa Ngai wonekane atĩ nĩ kwarĩ Ngai waragia maũndũ, na maũndũ macio rĩu nĩ mambĩtie kũhinga na mahingĩte na ithuĩ. Yes. Kendiga gũthiĩ mũno tondũ tũtikinyĩte handũ ha kuga heane kiugo ĩ. Ĩĩ, na no Ũnjĩrĩte ũkũheana. ngeithanie na nĩ ndamageithia. Na nĩ wega mũno rĩmwe mwathikĩrĩria ũhoro ũyũ witũ mũgatwandĩkagĩra hau. Ĩĩ, nĩ wega. Ĩĩ, mũkandĩkaga hau na ithuĩ nĩgetha rĩmwe mũgatũkocoa, rĩmwe mũgatwĩra ũhoro ũcio okorwo nĩ waingĩra, tũgakoragwo tũkĩmenya tũrĩ hamwe na Ngai amũrathime. Na nĩkĩo tugaga nĩ wega kwandĩka thamanji. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ thamanji nĩ ĩtũmaga mũndũ amenye atĩrĩrĩ, ngũkinyĩire ha. Ĩĩ, nĩguo. Ona mũndũ nĩ akenaga na akagĩa na hinya. He kiugo waria wauga atĩrĩrĩ, Ngai ũcio twaragia ũhoro wake ona tũtimuonaga. Aca. Tũtimũĩ. Aca. No nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Ĩĩ. Ĩĩ, kũrĩa gwĩkĩrĩtwo thĩinĩ witũ. Thĩinĩ witũ. Ĩĩ, na nĩ wĩtĩkio mũnene mũno wa gũtũra ũrongoragia mũndũ ũtonaga, ndũrĩ wamuona. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, no mawĩko marĩa we mwenyewe agwĩkĩire. Nĩguo. Nĩ wĩtĩkagia nama na roho wake. Atĩ ekuo. Amen. Atemaga njĩra iria-inĩ, atũmaga kure, atũmaga kware. Macio nĩ maũndũ marĩa matũmaga tũmenye biũ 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 nĩ kũrĩ Ngai. He mũthuri wĩtagwo Max Security Services, akoragwo kũrĩa UK. Etagwo Gideon, nĩ mũrata wakwa mũno. Nĩguo, nĩguo. Na njĩra nene mũno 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 mũno. Arutaga wĩra wa security. Ĩĩ, nĩguo. Andĩkĩte akauga atĩrĩrĩ, this man has a great revolution. Nĩguo. I have watched him with Apostle Teresia Wairimu Njenga Nĩguo. in a program called Kiugo kĩa Mwĩhoko. Nĩguo. I like him. He should have been a TV presenter. Wow, amen. Thengiũ mũno gathuri wĩ UK. Nĩguo. Mũthuri wa bata mũno. Nĩguo. Nĩarutaga wĩra wa security nginya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ena kambuni harĩa Ruiru. Nĩguo. Na nĩngwenda mũndũ ũgwĩtwo Steve ũndũmĩre details rĩngĩ nĩgetha tũkĩaria tũkanĩrĩra ũhoro wa namba cia thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũrutithania wĩra nawe no akũhũrĩre thimũ kana no ahũre wabici thimũ. He mũndũ ũretwo Wambũi, Wambũi Avery Waithira arauga that sermon is so powerful. This man of God must come many times. Ta thikĩrĩria hau. Ndĩrathikĩrĩria. This man of God must come must come many times. Ũguo nĩ wega wĩyamũrĩre gũkaga kũheana ũhoro kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ ndakũrire nĩ tũgũka mũno. Gũkũ nĩ tũgũka mũno. He mũndũ ũretwo Doris Mwangi 6808, powerful teachings about what kind of fasting God wants us to fast. Glory be to God. Amen. Thank you. Catherine Geshia, very powerful message. Have recent maita merĩ. Thank you. Athikĩrĩirie maita merĩ. Thank you, Ngai amũrathime. Bring this man of God all the time. Ũcio nĩ Naomi Wanjirũ. Amen. Mũndũ ũgwĩtwo Ruth Mwangi, Ruth Mwangi, Ruth Mwangi arauga wise man of God. Alice Kimani arauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩ wanjamĩra wega mũno. Ũrutani wa mũthemba ũyũ nĩ ũgũtũkũra kuma kĩhonoko-inĩ kĩa macindano. Nĩguo. Wĩtĩkio wĩna ũiru na mũhoere wa ũrimũ. Nĩguo. Nĩ ngatho Kambũri nĩ kũhot such a great man of God. Amen. We feel blessed. Amen. Elizabeth Maina arauga this is a confirmation I have learned that yesterday. Patrick Maina akauga amen. Amen. Tũtingĩhota gũthoma comment icio ciothe. Ĩĩ nĩguo. Icio twathoma o iri cigana ũna. Eh, na tũkamũcokeria ngatho Mũno, tondũ mũno. mũndũ kuoya thimũ yake gũte ndagĩka yake ĩmwe kana second ĩmwe kwandĩka thama njita ĩyo Athikĩrĩrie ũhoro. athikĩrĩrie ũhoro Ĩĩ. nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Amen. Na tondũ wa kĩmũthoni oke haha Nĩguo. nĩwe tũkũnengera rũa atũhe mũgate wa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Ũguo nĩ wega twĩharĩrie nĩgetha ciugo iria ũkũheo cituĩke kĩguni ngoro-inĩ yaku Nĩguo. ona meciria-inĩ maku. Thank you mũno. Karibu sana. Thank you mũno. Ĩĩ. Mũndũ wa Ngai, ndungata ya Ngai. Yes. Ndakũrire gũkũ rĩmwe tũtungataga na ũndũ wa rũtha rwaku. Ũgatũne moko-inĩ ma Ngai. Nake Ngai ageka na ithuĩ ũrĩa ekwenda. Rĩmwe mũndũ nĩ akomaga ũguo ũgeciria ũhoro ũrĩa ũgũka kũheana na ũgathoma maandĩko maingĩ mũno. No ũhoro ũcio wageria gwetha breakthrough yaguo ũkaigua igũrũ nĩ rĩahinga. Ĩĩ nĩguo. Na igũrũ rĩa Ngai rĩngĩhinga ũhoro ona ũngĩgeria kũwetha ũhoro ũcio ndũkaga. No ũmũthĩ nĩ njũkire na ũhoro wa atĩ igongona rĩa gũkũra indo kuma kũrĩ Ngai. Oh. Ĩĩ. Igongona rĩa Gũkũra kĩndũ nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩrũmu mũno. Iria ciaregeire kũrĩa. Iria ciaregeire kũrĩa. No nĩ ciaku. No nĩ ciaku. Yes. No Ngai arauga nĩ ciaku. We nĩ kuga ugaga agagũtigĩra kũu kũngĩ. Wenda kũgĩra na ihenya ũgĩre. Wenda cikare mĩaka twendi cikare. Wenda itũre kũu ikagĩrwo nĩ njiarwa igĩrwo. Aya. Njiarwa ciaga ũgĩ cikarange kũu gũgoka gacũkũrũ gacũcũ hĩndĩ ĩrĩa gakamenya ma. Na nĩ ndakwĩrire mũthenya ũcio ũngĩ ngĩkwĩra hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akamenya ma mekoragwo nĩyo Ngai na nĩwe kũraga kĩndũ oro gĩothe kĩrũmu. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga wega atĩ Ngai nĩ aranĩirie na Iburahĩmu na nĩ endaga tũkauma rũciaro-inĩ rwa Iburahĩmu nĩgetha kũgĩe a good generation ndathime nĩ Ngai na ĩ mũbango-inĩ wa Ngai ũrĩa abangĩte. No nayo mĩaka ĩgĩthonga mũno ya Iburahĩmu ĩgĩthiĩ akĩringa mĩaka 70 ĩrĩa ũĩ Ngai augĩte nĩyo mũndũ agĩrĩire gũtũra gũkũ thĩ. Akĩringa mĩaka 80, akĩringa mĩaka 90 na ĩgĩtambĩrĩra akĩona rĩu erekeire kaburi. Na maũndũ marĩa mothe Ngai amwĩrire ndarĩ aramũhingĩria oro na ũmwe. Can you imagine? Na Iburahĩmu ona nginya ndarĩ gwake atũrĩte hema-inĩ cia gĩtũngano. Ĩĩ nĩ ngwenda wĩcirie tondũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ Iburahĩmu atũrĩte hema-inĩ cia gĩtũngano. Hema-inĩ cia gĩtũngano nĩ handũ andũ matũnganaga. Koguo nĩ kanyũmba kambũragwo na no kambũrwo next week gathiĩ Iburahĩmu akorwo atarĩ handũ. No ũhoro-inĩ wĩgiĩ thĩ ya kĩroho tondũ nĩ ndĩrakwĩrire ndenda tũgerie kũingĩra mũno maũndũ-inĩ marĩa marĩ thĩ ya kĩroho. Tũgerie kũmagucia moke mwĩrĩ-inĩ nĩgetha tũkabane namo tũhotage kwaria ũhoro wa mawĩko ma Ngai twĩna indo icio Ngai eranĩire. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ gathabarĩ gakoragwo ho. Tondũ nawe nĩgetha ũkinye gũkũ nĩ gathabarĩ wĩnako. Karaihu. He tũmaũndũ ũgeretie gwĩka research ũkona haha tiho, haha nĩho, haha nĩho. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndokire gũkũ ngĩkwĩra atĩrĩrĩ ngwaria maũndũ ma kĩroho marĩa rĩmwe makoragwo me maritũ mũno, marĩa manatũma andũ mericũkwo matigane na Ngai, na marĩa manatũma andũ mende Ngai mũno nĩ tondũ wa kũmamũkĩra, na marĩa manatũma nginya ona andũ mone Ngai ta aikarire mũno, amwe makamba kũrĩra Ngai. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, na nĩ ithuĩ tũinaga rwĩmbo atĩ ndungata cia Ngai cia tene ciakuire ciĩtĩkĩtie Ngai, no Ngai ndahingirie ciĩranĩro. Nĩ ũhoro wa ma. Andũ acio makuire marĩ na thĩna o makĩraga andũ nĩ kũrĩ Ngai, ũmĩrĩriai Ngai witũ nĩ agoka rũciũ, ũmĩrĩriai Ngai mũthuri nĩ ekũhorera, akagũrũka ngoma nginya agatema mũtumia, akamũgera ngero, agate ciana ciake ireragwo nĩ andũ a itũũra, o mũndũ ũcio akĩragwo nĩ kũrĩ Ngai na Ngai nĩ agoka. Nĩ ngwenda wĩtĩkie atĩrĩrĩ, ndungata ici nĩgetha ikue icũthĩrĩirie na nĩcio cia gũtungatĩra andũ rĩ, na nĩ ngwenda wĩtĩkie kiugo ndungata nĩ mũndũ ũtungatagĩra andũ. Yes. So mũndũ ũcio arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na nĩ arĩirio nĩ Ngai na akĩrwo nĩ gũkagĩra na nĩ gũgacenjia, no nginya we mwenyewe ona nginya andũ arĩa ahunjagĩria makuire metĩkĩtie Ngai o macũthĩrĩirie Ngai nĩ akahingia, no Ngai ndahingirie. Tondũ nĩ harĩ igongona marĩ marute. Nĩ kũrĩ kaũndũ marĩ meke nĩgetha magĩre kĩrĩa Ngai eranĩire. Makũre. Na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai ndarĩ ihenya. Aca. Ngai angĩkwĩra ũmũthĩ kambũri ndakwĩra nĩ ngũrathimĩte na nĩ ndarekereria kĩndũ gĩaku kũna, nĩwe jukumu yaku ũmenye kĩndũ kĩu ũrĩa gĩgũkinya thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩkĩo ũrona nĩ kũrĩ mũndũ ũkũrĩire kanitha, mũndũ ũcio ena mĩaka 30, Ngai amwĩraga nĩ kũrĩ bamĩrĩ yake. Akaringa mĩaka 35, Ngai akĩmwĩraga nĩ kũrĩ bamĩrĩ yake. Akaringa mĩaka 40, o Ngai akĩmwĩraga nĩ kũrĩ bamĩrĩ yake. Akona handũ akue etereire Ngai akarũka gĩthomo-inĩ akamba gũthiĩ na gũkũ nja kwĩyethera. Kwĩyethera bamĩrĩ. Tondũ Ngai ũyũ nĩ aikara mũno na Ngai ndaroka. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, na nĩ ciugo cia tha mũno. Hĩndĩ ĩrĩa Iburahĩmu arorire na akĩona mĩaka ĩrĩ gũthi mũno, Akĩũria Ngai, kuona nĩ wanyumagaria oro ũguo itarĩ kĩndũ, niĩ ngagaywo nũ? Kuona rĩu nginya mwana ũrĩa umĩte mũthirimo-inĩ wa mũtumia wakwa gũtirĩ-rĩ, niĩ nũ ũkangaya? Ngai akĩmwĩra, aca ti ũguo. Ti ũguo ndungata yakwa. Ũcio tiguo mũbango ũrĩa ngũbangĩire. Ngai akĩmwĩra, thĩinĩ waku nĩ gũkauma mwana. Na to mwana, akĩrwo rora igũrũ. Akĩrwo tara njata icio. Akĩra Ngai ndingĩhota gũcitara. Akĩrwo ũguo nĩguo ciana ciaku ikaigana. Ikaingĩha. Ikaingĩha. Yes. Nĩngwenda wambe wĩyũrie atĩrĩrĩ, wone maheni manene na wone ma nene. Nĩ ũkinyĩtie mĩaka 99 nginya hinya wa ũndũrũme wa ndungata ĩno nĩ ta gũthiĩ ũrathiĩ. Ndũrĩ. Mũtumia wake rĩ, ona mayũ marĩa makoragwo ho rĩ, ngwĩciria ona Ngwĩciria nĩkĩo Sara yathekire na matharaũ. Ĩ, ona ũrugarĩ wake nĩ aiguaga wĩ kũraihu mũno wa gũkorwo atĩ no a conceive kana no agĩe mwana. Yani maũndũ me hinya akĩona onawe Ngai nĩ ũtũhenagia mũno. Ibrahimu akĩigua kĩeha mũno atara ũrĩa andũ othe mamũcũthĩrĩirie na nĩ ma Ngai nĩ aragia na akauga atĩ irĩkanĩro ciake ciothe aigĩte he Ibrahimu. Ũtonga wothe wa thĩ ũigue, ũtonga wothe wa thĩ Ngai arera Ibrahimu atĩ nĩwe wĩnaguo. No nĩ tondũ wa kwaga ũgĩ kana Ibrahimu nĩ kũrĩ thiri atambĩte kũmenya, tondũ no korwo kĩu orĩirie kĩũria kĩu oririe na mĩaka 99 no korwo abatiĩ kũria na mĩaka 45 kana 40. Ngai no angĩamũcokeirie oro ũguo na amwĩre aca ndũgũthiĩ oro ũguo, nĩ tondũ thĩinĩ waku nĩkuo ndaugĩte nĩ gũkauma njiarwa, ũtonga wothe wa ndũrĩrĩ nĩ waku, na nginya gũkua gwake kwa Ibrahimu, tondũ Ibrahimu arathĩirwo maũndũ mothe. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai aumĩrĩire Ibrahimu amwĩrĩra maũndũ macio mothe, amwĩrire nginya gũkua gwaku ũgakua wĩkinyĩire. Ibrahimu rĩ, maũndũ macio nĩ angĩetĩtie Ngai ena mĩaka 40, kana kĩũria kĩu nĩ angĩorĩtie Ngai ena mĩaka 40 na Ngai amũcokerie na amwĩre ũrĩa egwĩka nĩgetha amũkĩre kĩu Ngai amwĩrĩire. Nĩkĩo ndĩrenda ndauga atĩrĩrĩ, tũraria ũhoro wa igongona rĩrĩa rĩngĩkũra kĩrathimo gĩaku gĩ thĩinĩ ya kĩroho, gĩũke gĩgũkinyĩrĩre mwĩrĩ-inĩ, ũkave maũndũ maku, ũtungate Ngai wĩna hinya, na ũtungate Ngai wĩna kĩrathimo, o nginya njiarwa ciaku igokaga kũgoca Ngai waku nĩ tondũ wa mawĩko marĩa wĩkĩte, no itigoka gũteta. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiatigĩirwo kĩndũ nĩ maithe maitũ. Ithuĩ twatigĩirwo ũhoro ũyũ mwega wa Ngai. Naguo ũhoro ũyũ, tondũ kanitha wa marigĩrĩrio nĩ kwarĩ kũrathe gũkĩrwo atĩrĩrĩ, kanitha ũcio nĩguo ũkarigia na riri mũnene gũkĩra kanitha wa kĩambĩrĩria. Na nĩ ngwenda wĩcirie ũhoro wa riri. Riri nĩ ũtonga wa Ngai. Riri nĩ indo iria cionagwo na maitho ma mwĩrĩ. Nĩ ũgatwara ngari, nĩ ũgaikara gwaku, nĩ ũgaka kanitha nginya kũrĩa ũrenda, tondũ wĩ mũndũ mũrathime mũno nĩ Ngai. Ibrahimu akĩũria Ngai, maũndũ maya mothe Ngai wanjĩrire rĩ, kuona niĩ ndungata yaku nĩ kumagara ndĩraumagara rĩ, nĩ ũnjagithĩtie mbeũ, nĩ wanjagithirie kĩrĩa gĩothe wanjĩrire, nĩ ũnjagithĩtie nginya gĩikaro. Ngai arĩ igũrũ akĩarahũka akĩririkana kĩrĩkanĩro, akĩmwĩra, aca tiguo ndungata yakwa, tiguo gũgathiĩ, nĩ ũkagĩa ciana, nĩ ũgathegea, nĩ ũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ, na nĩ ũkamũkĩra. Rĩu haha nĩho ndĩrenda tũingĩrie andũ, na nĩ ngwenda tũthome maandĩko, tondũ nĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ nyendaga tũkĩaria ũhoro wa Ngai rĩ, tũgathiaga kiugo-inĩ gĩake, Very true. nĩgetha andũ matikone tarĩ ũrathi twagĩrĩra na kuma huti-inĩ, tuoka kũmahe maũndũ mataraerewa. Na harĩa haritũha rĩ, nĩho mũndũ ethaga rĩu mũndũ. Gwakinya nĩ igongona-inĩ na gwakinya nĩ maũndũ maya mangĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ matagĩtĩkĩrĩtio ningĩ kũruta magongona. Ĩĩ nĩguo. Tondũ naguo ũhoro ũcio nĩ kũrĩ andũ arĩa Ngai akoragwo amũrĩire. Mũndũ akinya hau nĩho oragia atĩrĩ, ndungata ya Ngai, haha tondũ nĩ ũraugire Ngai anatwĩrĩra, anatũrotia, anatwarĩria, anatũmana rĩ, haha na ithuĩ tũbatiĩ gwĩka atĩa? Mũndũ ũcio nawe nĩ ũkoragwo na hinya wa kũ access kuma kũrĩ Ngai, nĩgetha connect mũndũ ũyũ ere mwathani, mũndũ ũyũ nĩ wamwĩrire nĩ ũkamwĩka, mũndũ ũyũ nĩ wamwĩrĩte nĩ kũrĩ mũciĩ, kaĩ mũciĩ wa mũtumia ũyũ wĩkũ, kaĩ mũciĩ wa mũthuri ũyũ ũrĩkũ, tondũ rĩu arĩ kũgĩa mĩciĩ ĩtandatũ rĩ, kaĩ mũciĩ ũrĩa wa kĩrĩkanĩro waririe ũhoro wa mũthuri ũyũ wĩkũ? Ĩĩ, nĩguo. Nake Ngai nĩ gũthikĩrĩria athikagĩrĩria agakwĩra, aca, mũndũ ũcio mũciĩ wake wĩho, mwĩre eke ũũ no ũũ no ũũ no ũũ, mũciĩ wake nĩ ũgũkinya. Ĩĩ nĩguo. Rĩu hau nĩho wabataraga rĩrĩ mũndũ na mũthĩnjĩri Ngai na Ngai we mwene. Na tũthomere tũigue. Ũkwenda tũthome ibuku rĩrĩkũ? Reke tũthome Kĩambĩrĩria 15. Kĩambĩrĩria 15. Gũthi kamũhari ka 8. Kamũhari ka 8. Ĩni. Ĩrauga atĩrĩrĩ, no Aburamu akĩũria atĩrĩ, Mwathani Ngai, ingĩmenya atĩa atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũgatuĩka wakwa? Rũgamĩra hau. After Ibrahimu gũstrago na kũgiĩka, na nĩ mũndũ wa Ngai, ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai ũraria Mũno. Ma nĩ mathĩna marĩa mageragĩrwo nĩ mũndũ wa Ngai. Ĩĩ nĩguo. Ma nĩ merirwo marĩa makoragwo na mũndũ wetĩkirie Ngai, nginya akaroraga akona nginya gĩthomo kĩrĩa aingĩrire ti ta kĩa Ngai. Ma nĩ mateta makinyĩrĩra rĩu mũndũ wa Ngai auga rĩu nĩ ngwaria. Na ũmenye Iburahimu nĩwe warĩ ithe witũ, koguo gũtiarĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩamũtarire. Ĩĩ nĩguo. Tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩamũtarire, ona ndiũĩ kana ithe ti Methus arutĩire ũ kĩrĩa gĩcunjĩ gĩa Ũrĩa Melkisedeki. Melikisedeki rĩ, matingĩonanire na Iburahimu, tondũ arĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene mũno. No ũcio atwaragĩrwo mabataro na atwaragĩrwo magongona. Mũthĩnjĩri Ngai ndarĩ story. Aca. Ũcio arehagĩrwo tu akerwo nĩ kwendaga ũndũ kwĩ Ngai, ndũkĩmũrie nĩ atĩa, akoria ũhoro wa discussion icio nyingĩ gũtiarĩ. Atiarĩ. So Iburahimu nĩwe warĩ ithe wa rũrĩrĩ, nĩwe warĩ ithe wa kĩrathimo, na nĩwe generation ĩrĩa tũrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo agĩkamenya ma nĩ aikarire mũno, agĩthiĩ nginya mĩaka 99. Ta njĩra, nginya mũthuri ũcio ndaruĩte. Ta imagine. Na ũmenye kĩrĩkanĩro kĩa Ngai augĩte nĩgetha ndũrie kĩrĩkanĩro gatagatĩ kanyu inyuĩ ciana ciakwa na niĩ, nĩ mũkaruaga nyama ya gĩrima. No mũruire. No mũruire. So mũndũ ũyũ nginya ndangĩamũkĩrire kuma kũrĩ Ngai, tondũ nginya ndamenyete atĩ we nĩ abatiĩ kũrua nĩgetha aingĩre kĩrĩkanĩro-inĩ gĩa kwamũkĩra kũrĩ Ngai. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ egũkua rĩ, nĩguo oririe atĩrĩrĩ, Ngai, nĩ nginya rĩ na ngamenya atĩa atĩ maũndũ maya mothe nĩ magatuĩka makwa? Tũtanakinya gũthoma hau kenda rĩ, hau kĩanda rĩ, nĩ ngwenda mwĩroreri witũ eyũrie atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ wanarĩrio nĩ Ngai, Ngai anatũmana kwanyu, Ngai anakũrotia, Ngai anarĩria mwana waku, Ngai anaria bamĩrĩ-inĩ yanyu, no na inyuĩ nĩ mũkinyĩte handũ mũkona ĩkaĩ Ngai ũyũ arĩ wa maheni. Na tondũ tũtihotaga gũtumũka tuge kiugo kĩu rĩ, ĩkaĩ Ngai maũndũ maya marĩtio kama tarĩ mama, kana mũnabii ũyũ watũmĩtwo gwitũ rĩ, arĩ wa Ngai kana ndarĩ wa Ngai? Iburahimu agĩkinyĩrĩra nĩ kũria kĩũria gĩkĩ ta kĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ etĩkia kana andũ arĩa othe mageragĩra raini-inĩ ya ũtungata wa Ngai nĩ meyũragia maũndũ maya Ngai aragia makahinga rĩ. Iburahimu akĩũria Ngai. Ehe. Iburahimu akĩũria Ngai, Mwathani Ngai, ingĩmenya atĩa atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũgatuĩka wakwa? One. Kende kauga atĩrĩrĩ, nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ndehere mori. Amba ũtige harĩ kĩũria-inĩ rĩ, Ngai nĩ agĩa na anja. Wathikĩrĩria mũndũ ũyũ, hĩndĩ ĩrĩa atarorĩtie Ngai rĩ, Ngai ndaramũheaga anja. Ndaramũheaga anja. Aca, Ngai ararekire makiranĩre ũguo nginya akue. Oka gwake ũmenye cira ndũngĩanenehire, tondũ ona korwo Iburahimu nĩ akuire na akore Ngai kũrĩa igũrũ, Ngai angĩamũririe, nĩ wanjũririe njĩra ĩrĩa ũkagera, Ngĩaga gũkũhe. Ngĩaga gũkwĩra nĩgetha wamũkĩre kĩrathimo gĩakwa. Ĩĩ, nĩguo. Nĩwona mũndũ ũcio nĩ angĩakuire, mũndũ ũcio nĩ angĩathire kwa Ngai na gũthiĩ gũcira na Ngai, Ngai angĩamũheire wanja ĩmwe. Nĩ wanjũririe kĩũria, ndauga nĩ ngakũhe kĩrathimo kĩnene, ndauga nĩ ngakũhe njiarwa ciaku nĩ ikaneneha, ndauga nĩ ũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ. Mũndũ ũyũ wa Ngai, ngũrie, hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũmanire kwanyu na akĩaria rĩ, nĩ woririe Ngai ũndũ ũcio ũkahinga atĩa? Nĩ woririe Ngai nũ wĩna connection yaku ya gũgũtwara kwa Ngai? Tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twaugire atĩrĩrĩ, Hana ona ahoya matukũ marĩa mothe ahoire nginya agĩvibrate ta ngari. Ũrona ngari ĩrurumĩte ĩgakwamĩra ndoro-inĩ. Mani. Hana ahoire nginya agĩkwama, akĩruruma, na Ngai ndaraigua mahoya, tondũ anja ya Hana ndĩarĩ ehoere eneane kwĩ Ngai. Aca. Anja ya Hana yarĩ one mũthĩnjĩri Ngai na nĩwe Eli, amwĩre amũkĩra mwana. O ũguo tu. Ona matiarĩ mahutanie atĩ akiuge atĩ erĩtwo nĩ Eli atĩ Eli nĩwe magathi makome nake amũhe mwana. Eli arĩ arute kiugo kĩa ũnabii kanua-inĩ gake. Kanua-inĩ gake, amwĩre amũkĩra kĩu ũhoete. Nake Ngai, tondũ nĩ atĩĩte maguta na nĩ atĩĩte ũthĩnjĩri wake nĩgetha ndũkanagĩrwo kĩene, kanua-inĩ ka mũthĩnjĩri Ngai gũkiuma mwana agĩkora Hana. Nake Hana nĩgetha amũkĩre rĩ, nĩ kwĩra rĩu erire Ngai, kĩrĩa ũkahe gĩgatuĩka gĩaku. Ngai akĩigua, nake akĩra ndungata yake, mũnengere. Hana akĩamũkĩra, tondũ kwa Ngai nĩ kũrĩ protocol. Ndakwĩrire ona ũndũ ũrona andũ makĩgiĩka ũguo nĩ kwaga magire kũgerera ga protocol-inĩ ka Ngai. Tondũ nona haha mũndũ ũyũ nĩ oria Ngai kĩũria, nake Ngai amwĩra atĩrĩrĩ, thoma tũigue. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ndehere mori, harika na ndũrũme, o nyamũ ĩkorwo ĩ ya mĩaka 3, na ũndehere ndutura na ndirahũgĩ. Amen. Gathabarĩ ga Iburahimu ka mĩaka 99 atarĩ ona Ngai, onire Ngai na ũndũ wa kũũria Ngai kĩũria. Nake hĩndĩ ĩrĩa oririe Ngai kĩũria, Ngai witũ nĩ wa magongona. Ngai witũ nĩ wa magongona. Tondũ ona topic ĩrĩa njũkire nayo kwaria mũthenya wa ũmũthĩ, njũkire kwaria ũhoro wa igongona rĩa gũtũma mũndũ amũkĩre kuma kũrĩ Ngai. Igongona rĩa gũtũma mũndũ amũkĩre kuma thĩ-inĩ ya kĩroho, maũndũ matuĩke real. Gũkũra. Igongona rĩu rĩa gũkũra, tondũ indo iria ikoragwo kũrĩa igũrũ nĩ ikoragwo irĩ nũmu mũno. Ciarũmire Danieli akĩgeria gũcigĩra ikĩrema. Ĩĩ nĩguo. Nginya akĩrĩra Ngai akĩigua tha, agĩtũma mũraika wake akinyĩrie Danieli. Agĩkũra indo nĩgetha ikinyĩre mũndũ wa Ngai. Iburahĩmu nĩgetha akinyĩrĩrwo nĩ ũtonga wa Ngai, Ngai akĩmwĩra nĩgetha maũndũ maya mahanĩke nĩ igongona ndĩrabatarania kuma kũrĩ we. Na igongona rĩrĩ nĩho Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ, ngwenda o indo iria ũkoragwo ũrĩ nacio. Tondũ Ngai nĩ arorire akĩona Iburahĩmu ndangĩaga ndegwa, Ĩĩ nĩguo. ndangĩaga ng'ondu, ndangĩaga ndirahũgĩ, ndangĩaga mũtu. Akĩmwĩtia indo iria angĩona, akĩmwĩra thiĩ ũndehere indo icio. Warĩkia kũruta indo icio, kĩu nĩkĩo kĩmenyithia kĩa atĩ indo ciaku nĩ ciakinya. Ehe. Ũguo nĩ ndĩrabatara thiĩ thogora. Kambuni nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkĩenda gũkũra kĩndũ gĩothe nginya kanua-inĩ ka mũthĩnjĩri, ũngĩkĩenda gũkũra kiugo gĩothe kĩaragio gĩa ũrathi nginya ũthiĩte kanitha kũndũ, nĩkĩo wonaga andũ arĩa ogĩ mathiaga kanitha. Ũgakora hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai ĩhunjĩtie ĩraria nĩ mũkwamũkĩra gũkũ kũrĩ na mĩgũnda yanyu, wonaga nĩ kũrĩ andũ moyaga ihenya magateng'era makaruta. Ũgakora mũndũ nĩ aruta mbia ciake kĩmanjĩka, tondũ ndeteng'era agĩre mbũri gwake, agathiĩ akaiga 10,000 akagũra ciugo iria cia mũthĩnjĩri Ngai. Athiĩ Ngai akamũhe roho wa kwamũkĩra na kũu bara-inĩ. Tondũ mũndũ ũcio nĩ mũgĩ. No hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa makoragwo makirĩte momĩirwo nĩ gĩthomo makirĩte ũũ, kũhunjagio na gũkarathwo maũndũ macio mothe, wĩ mũndũ wa Ngai tondũ ndwaragia na ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũrutĩra Ngai igongona, ũthiaga maũndũ makaragio kanitha-inĩ. Na nĩkĩo wonaga tene mũndũ angĩacerire kanitha-inĩ citũ kwario ũhoro wa ũrathi, tondũ ithuĩ tũtioĩ nĩ kũmenya tũramenyire thutha, kwario ũhoro wa ũrathi na nĩ ciugo cia ma cia Ngai, andũ acio mokaga na nĩ gĩthomo mahoire kwanyu, magatiga maruta indo ciao, mũgĩcemania nao na gũkũ bara nĩo marakũgũrĩra ranji. Tamaka. Andũ arĩa manacera ithomo-inĩ citũ na andũ arĩa manoka kũgĩra ũtungata kũrĩ ndungata cia Ngai kanitha-inĩ citũ, andũ acio nĩ mathegeaga mũno magatiga acirika kana atũria kũu matarĩ kĩndũ mamũkagĩra, tondũ o nĩ ogĩ. Nĩ matigire maiga. Nĩ matigire maiga na magĩthiĩ na ciugo iria. So kũrĩa guothe mathire rĩ, okorwo nĩ gũtukana biacara-inĩ rĩ, mathire magĩtukana na andũ, na tondũ nĩ mamũkĩrire kiugo-inĩ kĩrĩa gĩa atĩ thiĩi mũkagũre mĩgũnda rĩ, magĩthiĩ makĩhũra ndiru taũni, magĩkorwo nĩ mĩtumba magũra ya raithi. Mathiĩ kũrĩa makinyaga kwendia, makora indo nĩ ciahaica, mendia goro, matigwo na baida, magũra mĩgũnda na maka na magũra ngari, mamũtiga kanitha-inĩ. Tondũ andũ arĩa nĩ ogĩ, andũ arĩa nĩ ogĩ mokaga na igongona, na igongona nĩrĩo rĩrĩ Ngai araria ũhoro warĩo. Na Ngai ndarĩ na ũru na Iburahĩmu, akirĩte oro ũguo Iburahĩmu akirĩte. Ngai rĩmwe nĩ akiraga o ũguo tũkiraga. Ngai no ũkue wĩ mũhonoku, na gwaku no kũrarĩrwo kambũri ũrĩ o mũhonoku. Na no mũhoe mũno itũũra-inĩ, na no ũthi na thuruarĩ itarũku na thutha mũno, na Ngai ndarĩ na thĩna nawe. Aca. Aca. Wa mbere kwaca andũ matikaone hau atĩ ta Ngai akoragwo na ũru na mũndũ. Aca. Ngai no ũrarĩre akwĩroreire. Ĩĩ nĩguo. Na mũthuri waku no athamĩre kwa neighbor o Ngai akwĩroreire. Ĩĩ. Na ikare na ikare kũu na ciana ciaku irarĩre na iria irĩage wega. Ĩĩ. Ũkwenda kũnjĩra mĩaka ĩno 99 Iburahĩmu nĩgetha akinye gũteta kwa Ngai rĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ mũndũ ũyũ arĩte? Itũũra rĩu acambĩte atĩa? Andũ monaga ndungata ya Ngai ĩgĩcomoka hema-inĩ cia gũtũnganwo makauga atĩa? Atĩ ithe wa- Na nĩ marĩ na cikaro. Atĩ ithe wa ndũrĩrĩ. Kwanza mamwĩraga ithe wa rũrĩrĩ ũyũ. Ĩ ũrĩa ĩ ũrĩa ithe wa ndũrĩrĩ. Ĩ ũyũ ithe wa rũrĩrĩ. Arĩtwo nĩ thĩna. Ahunyũkĩte. Ndakwĩra kĩremba no kĩgĩe karima. Na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka 90. Kĩremba gĩaku no kĩgĩe karima ka mbũri. Ĩĩ. Na Ngai akorwo arĩ o Ngai. Ĩĩ nĩguo. Tondũ ndũrĩ ũramenya ma. Ĩĩ. No maandĩko mauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Iburahĩmu endire kũmenya ũhoro wa Ngai makĩria, Ĩĩ. akĩũria Ngai, karĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ na ndũrane? Ngai akĩmwĩra niĩ ndirĩ na ũru nawe. Nĩ indo ũtarĩ wandutĩra. Ndehera indo ici na niĩ ngũnengere. Tondũ kwa Ngai nĩ nengũne. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa manoka kanitha gwitũ na wĩ mũira, andũ manoka magacera gwa baba wanyu. Ĩĩ mũno. Kamwĩra ithuĩ tũikaraga gũkũ ndungata ya Ngai, na Ngai atwathĩte tũke gũkũ. Magatiga maruta. Ciugo iria baba wanyu aragia kanitha-inĩ rĩ, na iria akwaragĩria mwana wakwa ũrĩa ũrathimwo rĩ, akũigagĩrĩra moko akageria nginya kũigĩrĩra magũrũ na ndũracenjia. No arĩa moka tu. No arĩa moka magoka makamwĩra, "Ĩ, baba Danieli, ithuĩ nĩ tuoka na nĩ tũĩ ndungata ya Ngai ĩ, mwana witũ ndaraiguaga wega ĩ, na tũkwendaga ũtũhoere ĩ, na nĩ magĩte wĩra." Akamwĩra, twetana kũrĩ Ngai na roho na Jesu Kristo mwathani witũ. Ciana ciaku nĩ cioka na nĩ thĩnĩku, Ngai twahoya ũhe andũ aya wĩra. Makauga amen. Marĩkia rĩ, makamwĩra tũtigũkĩte ũguo dadi. Nĩ tũgũkĩte na kanyamũ ke haha ĩ, na tuoka na kabũri ke haha ĩ, nĩwe twarehera. Thoguo akoya 10 agekĩra mondo na gabũri gagathiĩ rũru. Andũ acio magathiĩ magathegea mũno, inyuĩ atũũri a mũciĩ ũcio, tondũ mũtiũĩ ũũgĩ wa magongona, mũgatũũra mũgeragĩra ruo, mũgatũũra mũheagwo lift na gũkũ bara. Andũ acio angĩ magoka makera baba wanyu nĩ marenda kũina, magathiĩ makaiguĩka thĩ ng'ima. Kambũri ũrĩa mwene ũthamaki na mwene ũtonga agatũũra athiũrũrũkaga werũ-inĩ mĩaka ĩgakinya 99, Ngai agakũiguĩra tha, agakwĩra nĩ kũrĩ hitho ĩngĩ ĩkoragwo ho ya kũgĩra kĩrathimo. Na nĩyo nĩyo igongona rĩrĩa rĩrutagĩrwo Ngai, o ta rĩrĩa rĩerirwo Iburahĩmu arutĩre Ngai. Ngai witũ nĩ wa magongona. Ngai witũ nĩ wa gũkũra indo, na indo iria akũraga cikũraga na magongona. Ĩni. Ndakũrire mũthenya ũngĩ ndĩrerire mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ndĩrarĩ na igongona, ngĩmwĩra rita rĩrĩ nĩ ngwenda gũcenjia mũno ĩ, niĩ ndikũhoya, no nĩ ngwenda kũruta indo ciakwa ĩ, tondũ nani kĩrĩa ndĩrenda nĩ indo rĩ, ngũruta indo ĩ, ndore kana nacio nĩ igũka. Nĩ wanyita? Ngĩruta, onokorwo ndiagaga kũhoya, nĩ ihoya inini mũno. Ngaigua ndirĩ na hinya, ngera Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo. Ngahoya ihoya rĩu, ngacoka ngera Mwathani, maũndũ maya tondũ nĩwe wathanĩte, na niĩ ndĩ mwana waku, na mwana na ithe nĩ kwaranĩria maranagĩria. Ndahanda igongona rĩrĩ rĩrĩ rĩa gũkũra indo iria ũtũraga ũtwĩraga ciambe cinginyĩrĩre. Na kambũri, tondũ Ngai witũ ndahenanagia. Ngai no agũkũrĩre kĩndũ gĩtũrĩte kĩrũmĩte handũ. Ngai no akũre kĩndũ gĩtũrĩte kĩremetwo nĩ mbarĩ cianyu. Ngai no akũre kĩndũ kĩregetwo nginya nĩ bamĩrĩ cianyu. Ngai no akũre kĩndũ nginya kĩanaikio kĩrumi, kĩrĩtwo ndũkagĩa, nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa rĩaku na ciugo iria warĩria Ngai. Akũre kĩndũ kĩu akĩrehe na gĩikare gwaku na kĩgacĩre. Na kĩgacĩre na gĩikare kũu. Tondũ Iburahĩmu korwo akuire o akĩraga Ngai, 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 nĩ kĩũria oririe aririe Mwathani nĩ rĩ? Rĩu nĩ rĩ? Akĩrwo ruta indo we mũndũ. Rutaga indo. Hau nĩho erire Ngai. Kĩra andũ inyuĩ andũ a gĩthomo gĩkĩ kĩa roho mũtirutaga indo. Tũmwĩragĩra maũndũ thĩ-inĩ ya kĩroho. Gũgoka gũkarathwo nĩ kũrĩ na mohiki marekwo kanitha. Handũ ha ũgĩe na ũgĩ, wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga ũthiĩ ũke. Ũthiĩ uge nĩ ndaruta mũcara, nĩ ndaruta kĩndũ kĩnini, ndaigĩrĩra igongona rĩrĩ kwa Ngai na nĩ ngũhika, nĩ ngwĩka ũhiki. Ngai akĩra andũ akwa, inyuĩ mũtirutaga inyuĩ. Wĩra waku Iburahĩmu ti kũruta, wĩra waku nĩ gũtũra wĩraga andũ nĩ ũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ gũkũ. Wĩraga andũ nĩwe wĩna ciana nyingĩ no nĩ waregire kũruta. Akĩmwĩra ruta, niĩ ndĩ Ngai wa magongona. Hĩndĩ ĩrĩa Iburahĩmu arutĩire Ngai, ona ageria kũriĩra igongona rĩake, nderi ĩrĩa yokire kũrĩa yarĩ ndũme nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ endaga indo icio Iburahĩmu akore ningĩ nĩ njeherie. Nginya ona ũrĩa aregeire igongona-inĩ, o igongona rĩrĩa ningĩ arutire, etereire Ngai oke arĩa akĩonaga. Nake Ngai witũ tondũ ndaumagĩra arĩ we, no aumagĩra arĩ kĩndũ-inĩ. Akĩona njamba ĩno itangĩmĩringa na toro yambe ĩkome, nĩ tũkũgiana nayo mũno. Iburahĩmu akĩgũthwo hanini akĩrwo we koma. We koma, nyambe ndĩe indo ici ciaku. Akoma nĩguo okĩra akorire gũtirĩ kĩndũ. Igongona rĩake rĩkĩambata kwa Ngai. Raini yake ya kwamũkĩra ĩkĩhingũka. Ĩkĩhingũka. Ĩni. Andũ aya Ngai ona wona tondũ ta rĩu ona tiga nĩ harĩa tũtararanĩria nao live, maũndũ marĩa manarathĩrwo, maũndũ marĩa manerĩrwo nĩ maũndũ me igũrũ mũno na maũndũ me level igũrũ mũno. No tondũ thĩ andũ aingĩ matiendaga kũruta magongona macio na kũrigwo mararutĩra ũ. Wa mbere nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩrakũrire mũthenya ũngĩ tũngĩkonera wega gũkũ, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wa nĩkĩo kĩigaga nĩ kambũri. Nũka igongona rĩothe mũndũ ũngĩonera wega kũndũ gũkũ, hĩndĩ ĩrĩa tũgacoka Ngai angĩkorwo atũtugĩte, tondũ Ngai no atũtuge na atũhingũrĩre makanitha na atũhe maũndũ manene mũno tũhote kwĩhota. Mũndũ ũrĩa tũbatiĩ gwetha tũikarĩte thĩ ona tũgĩkorwo tũitĩrĩirio maguta kana tũhetwo makanitha mahana atĩa, mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gwethwo mũthingi wa mũndũ ũrĩa watũma wone Ngai tũbatiĩ gwetha nĩ kambũri. Tondũ nĩ watũmire tũke gũkũ tũkĩonia andũ njĩra ya kũruta, nao mangĩgatũrutĩra mone Ngai na ithuĩ tuone Ngai, tũtibatiĩ gũgũtiga ũguo. Yes. Nĩ tũbatiĩ na ithuĩ tũgacoka tũkwĩre na indo ici ciumĩte moko-inĩ maku. Ĩĩ, tondũ aya nĩ tuoneire Ngai haha. Yes. Tũkĩruta na tũkĩaria ũhoro wa magongona. Magongona macio andũ makĩruta makĩgĩa na ũgĩ. Ta reke nyambe ngwĩre, kanitha-inĩ ona tiga nĩ andũ mararitũhia ũhoro, kanitha-inĩ tũbatiĩ gũtũnganaga tũkĩra Ngai witũ nĩ wega. Actually. Kanitha-inĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ maũndũ marĩa twamũkĩrĩte na maũndũ marĩa atwehereirie, tondũ nĩ twarĩkirie kũmenya ma. No rĩu handũ ha tũtũngane kanitha-inĩ gũcokeria Ngai ngatho, tũthiaga kũrĩra tondũ mathĩna namo matũtindĩkire, nayo ma nĩ yagire. Nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, kũgerera TV ĩno yaku rĩ, Yes. Ngai nĩ arenda andũ mamenye ma nĩgetha wĩra ũyũ wa Ngai ũhũthe. Ngai nĩ arenda andũ mamenye ma nĩgetha maume ũkombo-inĩ, nao mahote kũhunjanĩria ũhoro, mahote gũkinyanĩria, andũ matige gũtũra matetagia Ngai, andũ meke kũringana na ũrĩa Ngai arauga. Yes. Bũrũri witũ ũgĩe na thayũ. Yes. Rĩu ndĩrakwĩrire ũũ, bũrũri no kũritũhe mũno na maũndũ mambate igũrũ, no Ngai no ahũthie ũndũ ũcio na mũthenya ũmwe. Ngai angiuga nĩ ekuria mbura mĩgũnda ĩihũre irio, Noguo angĩka. Kũgĩe mbembe, kũgĩe waru, kũgĩe karati, kũgĩe kabici, mũndũ arĩthiaga gĩthĩi agathĩa mũtu na ciringi 10. Ndakwĩra. Korire ndungata ĩrĩa ya Ngai yathire kũratha ĩkĩra andũ mũtu ũrĩa mũhinyu mũno Yes. wagĩte goro, rũciũ nĩ ũkagĩa raithi mũno, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga igũrũ na ũrathi wake ndũtĩraga ngiuga nĩ rũciũ. Yes. Ũmũthĩ ũyũ ikonomĩ Ngai angiuga nĩ ekũmĩgũithia na mweri ũmwe, No kũgwegera. Gũtirĩ mũndũ wĩhĩirie Ngai. Gũtirĩ. Atĩ tũtire tũkiuga atĩ nĩ ng'anie nĩwe ũtũmĩte. Ngai angiuga nĩ ekũgũithia na mũthenya ũmwe, auge nĩ eheria ũru wothe ũrĩa ũrĩ bũrũri, andũ mahande irio na imere na mbura yage gũkĩa, wathiĩ ma ũgakora kũhana mĩgũnda ũũ andũ mahana irio ũũ, gũtirĩ mũciari ũngĩgakũgũrĩra ũmũgũrĩre mũtu, tondũ egũthiĩ harĩa na tũbeca tũnini mũno nĩ arakama endie irio na rĩagũrwo raithi, ena mbia cia gũthĩa mũtu na ena mbia cia kũgũra cukari, waru na nyeni na indo ciothe ci mĩgũnda-inĩ tũreherwo gũkũ taũni tũrĩe. Indo iria cina goro tũciĩrorere ũũ tũtigane nacio magũithie kĩa hinya. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mangĩgĩa ndũgũ na Ngai, macoke mamenye ma, mauge Ngai watwĩrire nĩ ũrĩturagĩria mbura ya kĩmera gĩkĩ gĩgĩthira ũgatũrehera kĩngĩ, karĩ kĩ wagĩtũhũranĩria na andũ oru atĩ mũndũ ũmwe no atũme bũrũri ũthate? Yes. Nĩkĩ gĩkĩ rĩu tũratire tũkĩiga mbere ya Ngai? Nĩ twĩtware mbere ya Ngai tũrie Mwathani, tondũ nĩ watwĩrire ũũ rĩ, kaĩ wendaga atĩa? Yes. Ciana citũ nĩ ihũtire na iremire nĩ gũthoma ĩ, ũũ nĩguo watwĩrĩte? Ngai egũkwĩra ca tiguo ndaugĩte. Niĩ ndendaga ũmũrutage magongona maya na mwĩkage ona niĩ ndĩmwĩkage ũũ. Kwa Ngai nĩguo gũthiaga. Ĩĩ nĩguo. Kwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinya level ya igũrũ mũno, ona hĩndĩ ĩrĩa ũkareherwo andũ mena mathĩna, mũndũ etereire ũhoe Ngai mathaa merĩ, ndũkahoya mathaa merĩ. Aca. Ũkamũnyita guoko ũguo mwĩre na hinya ũrĩa Ngai ahete na irĩkanĩro iria ciothe Ngai akwĩrĩire, angĩkorwo nĩ ũhĩtĩirie Ngai arokũrekera, na angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũtarĩ weka, Ngai angĩkwarĩria na mũgambo nĩ ũkũmwĩra thi wĩke ũũ no ũũ, nyũmba yanyu thĩna wanyu wĩ haha. Yes. Full stop. Yes. Gũkora nĩ kũrĩ andũ mũciĩ ũrakua, no andũ acio rĩngĩ no gapati kanini marĩire kene ka mũgũnda. Kũndũ kũu kũrabatarania mahoya kambũri. Aca. Kũndũ kũu kũrabatarania atĩa? Ndungata ya Ngai Yes. ĩthiĩ ĩre andũ aya arĩirio nĩ Ngai. Ĩĩ. Nĩ mũgũnda we nĩ mwarĩire ĩ, no mũcokie gakuota gaka nĩgetha ũyũ wanyu ũtigarwo na thayũ. Ĩĩ nĩguo. Andũ aya macokia rĩ, igongona rĩrĩa mũkũruta rĩa ũiguano hau kwa Ngai rĩ, Mwathani nĩ twakwĩra nĩ sorry, tondũ andũ aya nĩ tamaa magĩte nayo, makĩoya indo ciene na rĩu nĩ macokia, mahe afya ya mwĩrĩ wao. Kumanagia na mũthenya ũcio Ngai no kũhũthia ahũthagia wĩra. Yes. Wĩra ũyũ wa Ngai ũritũhĩte nĩ tondũ wa kwaga ma. Wĩra ũyũ wa Ngai ũritũhĩte tondũ na ithuĩ andũ arĩa twĩna ũhoro tũtirĩ tũratemerwo gacĩra ga gũthiĩ handũ kambũri Yes. tũrũgame tũheanage ũhoro andũ matũkorage hau. Matũkorage hau. Tũtirĩ tũragĩa na hinya ũcio, na no tũrathaitha Ngai atĩ kwarahũke andũ, nao andũ arĩa mendete ndungata cia Ngai, atĩ mũndũ no oke akũrie kambũri ĩ wa kĩmotho ĩ, wendaga kũhunjia ĩ, ũkwenda kũhunjĩria kũ? Ngũhunjĩria hana ĩ, thiĩ ũhunjĩrie hau, nĩ twaka kanitha ĩ, tũgũkorage kũu ĩ, ũtũheage ũhoro wa Ngai na ndũkanatũhenie ĩ. Na ithuĩ twathi na gũkũ tuonage wega nginya ona andũ marĩkanagĩre na ahunjia, nĩgetha mũndũ ũrĩa wa kũiga hau ona gũkĩritũha nĩ arĩhĩte thitima, kanitha wa Ngai wĩna macini, kwĩna indo ciothe. Niĩ ndaikarĩra harĩa thĩ ũguo toguo thondekete gũkũ, ngwaria ũhoro wa Ngai wa ithaa rĩmwe, mũndũ ũrĩa ũgũkũra na ũhoro ũcio amenya ma me mũrute ũkombo-inĩ. Yes. Yes. Ũguo ũguo andũ aingĩ indo ciao icereirwo nĩ kwaga gũcikũra. Gũtirĩ kũndũ irĩ ci haha, indo cia Ngai ci haha, mũciĩ mwega wĩ haha hakuhĩ nawe, Ciana njega. Ciana njega ci haha, biacara njega ĩ haha. Reke indo ici ciambate, maguta nĩ mendio mana metu kĩndũ rĩu thaa ici nĩ makinye mana. Mbeca citũ cia kũrĩha maguta ci haha, nĩ ũgĩ twagĩte, tũrabatara o igongona inini mũno kwa Ngai. Na nĩ igwona ti kĩ. Aca. No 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 harika na mori. Na nde erirwo ethe o indo iria ci hau nja. Ĩni. Ndetũmirwo Ngai ti wa Ngai ti wa kĩherithanio. Aca, erirwo rute indo iria enacio. Ngai ta rĩu nĩoĩ atĩrĩrĩ, wa kĩmotho ndĩna 500,000. Ĩĩ. Arangĩoya 50 ngũre mirioni ingĩ 50 ikoragwo handũ ĩ ũhote gwĩka maũndũ maku mothe ĩ na maũndũ maku mothe magacĩre. Yani ndarakũnogithia. Aca, arenda o igongona rĩmwe. Aragwĩtia kĩndũ wĩ nakĩo. Ĩni, igongona rĩa gũkũra kĩrĩa ũrehe haha. Kaĩ ndungata icio ciakuire ciakuire ciĩtĩkĩtie ũ? O Ngai ũyũ. Na itiahingĩirio kĩ ona kĩu. Iburahimu angĩakuire atigĩtie hani, akue atahingĩirio kĩranĩro, akue e mũthĩni, akue e ithe wa ndũrĩrĩ, akue atarĩ mwana, akue atarĩ maũndũ macio mothe, tondũ wa kwaga tu gũkinya level-inĩ ya kũria Ngai, ũũ nĩguo waugĩte ngakua, Mwathani? Rĩmwe andũ aya nĩ moyage mathĩna mau makoria Ngai atĩrĩ, ũũ nĩguo Ngai waugire ũrĩkaga andũ aku matharaũ? Ũũ nĩguo Mwathani waugire ũrĩtũkinyagia haha tũgathira? Ngai agakwĩra, ca, nĩwe wagĩte ũgĩ. Ndakwĩrĩte ũtĩe thoguo na nyũkwa nĩgetha ũtũre matukũ maingĩ na wonage wega. Thĩna waku wĩ kwaga gũtĩa mũciari. Thiĩ ũtĩe thoguo na nyũkwa nĩ wahona. Nĩkĩo wona tene twa nĩkĩo wonaga ihinda rĩrĩa mũndũ agiĩka nĩ ũndũ ũthiĩte gũcemania na mũndũ wĩna roho wa Ngai, wathiĩ kũmũhe matũhũhũ akwĩraga wa, wa kĩmotho kira. Thĩna waku wĩ kwĩ mamu wanyu. Inũka. Inũka, thiĩ mũrĩanĩre na thoguo mwĩre nĩ sorry. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩrĩo rĩathani rĩakwa rĩrĩa riugĩte nĩ ũrĩonaga wega na nĩ ũkũgacĩra maũndũ-inĩ marĩa mothe ũrĩkaga. Ũraga kũgacĩra nĩ ũndũ wa hau. Tondũ ndũngĩkĩaga ground yaku ĩngĩkorwo ĩtarĩ njega, ndũngĩũka gwakĩrĩra nũ ũngĩũka gwakĩrĩra nyũmba igũrũ weno? Gũtirĩ. Mũndũ wothe ũkwenda gwakwo mũthingi-inĩ wa ũngai na wĩna kĩrathimo, mũthingi wake nĩ awambie o ũngai-inĩ, nĩgetha wambata harĩa wathi kũmo gũthũkĩra. Ta rĩu nyũmba ĩno ĩngĩtua gũthũka ĩthũkĩre igũrũ, no hau igũrũ hangĩthario. Tondũ mũthingi waguo nĩ mwega, nĩ mwambatu, no hau igũrũ henda gũthũka, hau no hatharagio hagateo, nyũmba ĩgathiĩ na mbere na gwakwo. Nĩkĩo wona ũngĩkora mũndũ wĩna roho wa Ngai rĩ, ũmũragia kĩũria to nginya athiome. To nginya inamĩrĩre atĩ nĩgetha wone hena ũndũ arauga. Akwĩraga direct kuma kũrĩ Ngai. Ngai anjĩra thĩna wa famĩlĩ yanyu. Nĩ ũũ no. Thoguo nĩ aiyire mũgũnda wene. No ũcio nĩguo ũramũrĩa. No mũhote gũcokia? Aca, gĩkuei. No No mũhote gũcokia? Ĩĩ, nĩ tũgũcokia. Nĩ mwakĩhona na rũrĩrĩ rwanyu na mbarĩ cianyu ciothe. Ngai auga nĩ igũthegea na nĩ igũtũra tene na tene. Nginya njiarwa iria igoka. Nginya njiarwa iria igoka rĩ, nĩ igakora wega wa Ngai, tondũ na inyuĩ nĩ mwathĩkĩra Ngai. Tondũ ũgũkora mũndũ wĩna mũgũnda ĩka 10, no ahetwo mũgũnda ũcio na njĩra ya kĩrathimo nĩ Ngai, na mũgũnda ũcio no ũtũme ciana ciake itũre irĩagĩra wega, no nĩ eyoeire gathumu kwao nĩ gũkĩgayanwo rĩ, na ithe nĩ augĩte ndarĩ na mũgũnda wake rĩ, agĩthiĩ akĩgaĩra kanuthu tondũ nĩ ĩgĩire goro ĩ haha Rĩmuru ĩrendio mirioni 40. Akĩona, akĩaga kuona kĩrathimo kĩrĩa Ngai ahũmete kĩa ĩka ĩno 10, agĩthiĩ akiuga thirikari tondũ nĩ yathanĩte na mwana wa mũirĩtu no nginya agae mũgũnda kwao, ngũgaya gĩthirikari-inĩ. We wagaya gĩthirikari-inĩ no kĩngai-inĩ ndũnagaya kĩrathimo kĩa Ngai. Wagaya gĩthirikari-inĩ no kĩũngai ndũrĩ kĩndũ wagaya. Wagaya ruo na mũtino na wagaya gĩkuũ gwaku. Gwaku gũtikaga mĩrimũ ya ngoro, gũtikaga mĩrimũ ya kwambata thakame, gũtikaga mĩrimũ ya mĩthemba yothe, tondũ woire gathumu kanini ũkĩiga kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai, ũkĩhana nĩ woria kĩrathimo kĩa Ngai na wagĩthũkia. Kambũri ũngĩthiĩ gwĩka research na mũikare na andũ aingĩ thĩ, nginya andũ arĩa arwaru na andũ arĩa nginya mena mĩrimũ ĩrageria gwetherwo mbia nĩgetha andũ magathondekwo, mĩrimũ ĩyo ndĩrĩ kũraihu, ĩ kwao mĩciĩ. Mĩrimũ yao ĩ kwao mĩciĩ. Ũngĩthiĩ background cia kwao nĩ ũkũwona. Nĩkĩo wonaga ndagĩtarĩ warwara mũno akũragia atĩrĩrĩ, kwanyu nĩ kũrĩ mũrimũ ta ũyũ? Akũragia ũguo nĩkĩ? Tondũ nĩ Na nĩ ndagĩtarĩ, tondũ nĩ amenya mbeca iria mũndũ ũyũ ahũthĩrĩte gũkũ thibitarĩ, kwao kwĩna thĩna, he ũndũ mekĩte. Okorwo tiwe wĩkĩte, thoguo he ũndũ ekĩte. Tũrathire kũndũ na hau haitũ kwĩ mũciari wakuire na akiuga we ndarĩ na igai rĩa airĩtu. Na ndamathũire, no eka mathabu mĩciĩ ĩrĩa mathire nĩ mĩciĩ ĩgacĩrĩte mũno, nĩ andũ mena mĩgũnda. So akĩona gũka kũgia ihĩĩ ciakwa haha rĩ, na nĩ kanuthu kanuthu, ona ti ĩka maragaya rĩ, akĩmera iganwo-inĩ wega wa Ngai, tondũ Ngai nĩ amũrathimĩte, niĩ ndirĩ na igai rĩanyu na nĩ ndagaya ndatiga haha. Na tondũ aciari aingĩ makuaga matatigĩte taito rĩ, akĩrĩkia gũthiĩ ũguo rĩ, ngoma ũmwe akarahũka agatonya mũirĩtu ũmwe mũthomu mũgĩ, agathiĩ akauga thirikari ĩraugire nginya mwana wa mũirĩtu na mwana wa kahĩĩ, mwana nĩ mwana na tũtirege, mwana nĩ mwana. Mũciari augĩte, mũciari angĩauga mũirĩtu na kahĩĩ gwake gũtirĩ, othe magae mũgũnda, kĩu nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai. No kiugo gĩkĩ angĩkorwo nĩ kwerwo gũtirĩ gĩkĩ na gĩkĩ, wĩgaĩre kĩndũ kĩu, ũkoraga nĩ kwĩnina wenina mũciĩ ũcio. Reke ngwĩre, gũkuĩte andũ ndingĩgwetera haha. No nginya gũthiĩ ũguo. Aciari nĩ athike tana na kũrĩ wĩ njĩra-inĩ, tondũ nayo ngoro yake nĩ nyimbu, ĩihũrĩte gĩthũri. Nĩ kĩũndũ kĩrĩ. Mũndũ ũtararĩ na ũndũ egĩra mũrimũ, egũtiga ciana ciake akue nacio ciana ciake, tondũ no ikagaya cioe nacio igĩre mũrimũ. Yani mũthiro waingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, ĩgũtũra ĩthiraga. Yani mũthiro nĩ wagwa kũu o nginya rĩrĩa gũkarahũka mũndũ ũĩ ũngai agĩe ma. Na ndĩkakwĩra, nĩ hinya mũno ũigue mũndũ atĩ amenya ũngai auge acokie. Akuaga onake hau, tondũ nĩ arigwo acokie atĩa. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu mũciĩ ũcio ũkoraga nĩ wathira, na ũgakora nĩ wahingwo, na njiaro icio nĩ ciahuka. Okorwo nĩ andũ mararĩ na mĩciĩ, mĩciĩ yao ĩgathira, ĩkaharagana. Okorwo nĩ andũ matararĩ na mĩrimũ na mataroĩ thibitarĩ nĩkĩ, megũtũrio thibitarĩ. Kana karĩa kararĩ karathime mũno, oko ke mũrĩmo, ũkaigua nĩ kanjia kũnyua ndawa cia kũrebia, gagatũra kahoyagĩrwo, no thĩna wako nako tondũ ti kahonoku, gatirĩ karakũrwo harĩa ũndũ-inĩ ũrĩa gakagerera, thĩna ũrĩa ũragerera aciari. Tũgwĩka atĩa, Kambũri? Ũgakora mũciĩ ũcio nĩ wathira. Nĩkĩo Ngai aratũrehe haha tũgerie kwaranĩria na andũ. Na mũciĩ kwa mũndũ kũngĩrema, ũkore mbarĩ yanyu nĩ ya mũtwe mũmũ biũ, mũndũ ũrĩa ũragĩra kwa Ngai akahonoka, acoke erutĩre igongona rĩa gwĩkũra na bamĩrĩ yao, ũcio nowe ũhonokaga. Nĩkĩo wonaga tene nĩ kweragwo atĩrĩrĩ, andũ mangĩonire, tondũ nĩ mamenyaga mũthiro nĩ watonya mũciĩ, maugaga kũu gũkahonoka Wamuro. Wamuro nĩ ũrĩa rĩu Wamuro arĩ mwana ũrĩa wakoragwo aciarĩtwo no ndarĩ wa mũciĩ Na ũcio. Ndarĩ wa mũciĩ ũcio. Nĩ kana karĩa gakoragwo gaciarĩtwo kanja. Wakora baba wao, mamu wanyu rĩ, inyuĩ mũrĩ brothers ithatũ, no ĩmwe ti yanyu. Ti yanyu. Ĩ, yaumĩte na kũu nja. Nĩguo mũciĩ ũcio waiguaga woi kũu ũru ũrĩa watonya kũu ũkahonoka Wamuro. So tondũ nĩ ndĩrona ndagĩka ciakwa nĩ ndĩratarĩrwo harĩa. Ah, ciugo icio nĩ cia bata mũno. Andũ a Ngai, nĩgetha ngũhe ndagĩka nayo njarĩrie hanini. Andũ a Ngai, hĩndĩ ĩrĩa tũkamenya ma, noguo tũkauma ũkombo-inĩ. Maandĩko mauga nĩgetha Iburahimu amenye ma, arutire igongona rĩa gwĩkũra, agĩkũra indo ciake thĩ ya kĩroho, agĩtuĩka ithe mũrathime, na agĩtũkinyĩrĩria nginya ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩa tũhĩgĩte na tũtũraga tũrutaga magongona na tũtanogaga. Ona hĩndĩ ĩrĩa kanitha wokĩrĩrwo mũno, ithuĩ tũrokaga kuo rũcinĩ, tũkera Ngai ndũkanine kanitha, tondũ haha nĩho tuoneire wega. Ona ahunjia mangĩhũrwo mũno rĩmwe, ona gwathũka, tũthiaga tũkera Mwathani ndũkamanine, tondũ aya nĩo matũmire tũkona wega. Nĩ ũhoro wa ma. Tũgĩe na ũũgĩ, tondũ Iburahimu hĩndĩ ĩrĩa agĩire na ũũgĩ, arutire igongona rĩa gũkũra indo ciake, cikiuma thĩ ya kĩroho igĩũka thĩ ya mwĩrĩ. Topic yakwa ndingĩũra, Kambũri, tondũ na ngĩũka gũkũ rĩa mbere ndakwĩrire atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩndeithagia mũno kwaria ũhoro wa maũndũ ma kĩroho marĩa makoragwo marĩ maritũ mũno kũnyitwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ. Na maũndũ ma kĩroho nĩ maritũ mũno, marĩa meranagĩra indo iria itarĩ ho, no mũndũ no acitue ciama kũgerera ũũgĩ ũcio tũraheana mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, tondũ ciugo icio nani nĩ cianditũhĩra mũno, na actually tũkoragwo tũkĩarĩrio ithuothe, niĩ nawe mwĩroreri, ona mwaria nĩ akoragwo akĩyarĩria, tondũ nĩma ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ ũrakora kwĩ maũndũ marakatĩrĩria andũ mũno. Ũgakoraga mũndũ nĩ arwarire, maũndũ manene mekĩkire, mĩcango, mathabarĩ, indo ciendio, andũ mathĩna. O rĩrĩa ũngĩcokire harĩa na mũciĩ, nĩ ũranyita? Nĩ ndĩranyita. Ũthiĩ ũhoe kĩrĩra kĩa atĩrĩrĩ, nĩkĩ gũkũ kũrathiĩ ũũ, ĩka ũũ, no Ngai arutĩrwo igongona, thĩna ũcio wothe ũthire. Na no wega gũthikagĩrĩria sometimes. Nderire mũirĩtu ũngĩ ũrathiĩte na gũkũ bũrũri wa nanja gwetha, wĩtĩkie mũndũ no athĩne Kenya na no athĩne nginya bũrũri wa nanja. Mũirĩtu ũcio mbeca ciake iria ciothe athũkũma irĩagwo nĩ mamu wao. Mamu wao atũraga Kĩnjabi. Ĩĩ. Mũcara wa mũico wa mweri ũgĩkinya, koguo mũirĩtu ũyũ thĩna ũrĩa wamũrĩaga wa ciringi 500 e Kenya kuona athi bũrũri ũrĩa ona ngiri 50, tondũ kwao nĩ kwarĩ ũru na ũru ũyũ ndũrathira, o ũrĩa kĩrathimo kĩrambata nĩguo ũru ũraneneha. Ũkĩambata ũgĩthiĩ ngiri 50, ũtũraga ũrĩaga mbia ciake. So mũndũ ũcio atũraga arutaga wĩra wa tũhũ nginya rĩrĩa agacoka bũrũri wa Kenya, mamenye ma mũciĩ wao ũkũrwo kombo-inĩ, kana we mwenyewe amenye ma e disconnect na family yao, e disconnect na family yao, tondũ e gũkũ Kenya arathiĩ na nĩ kuona ngiri. Rĩu kũrĩa arathiĩ akona. Kũrĩa athiĩ ona wĩra mũnene rĩ, Ngai ararwaria mamu wao nĩgetha arĩe mbeca iria, family ĩyo ndĩkanateithĩke. Brother yake ageria kũmwethera wĩra nake auma haha ambata rĩngĩ athi na kũu ona wĩra wa gũtwara ngari wa marori, anjia kũheo ngiri 80. Mamu wao arwara, andĩkĩrwo mũrimũ wa ngiri 250 o wiki. Naigua ũrĩa mũrimũ ũcio ũrambata, nĩgetha nyũmba ĩyo gũtikanatonye kĩrathimo kĩa Ngai na gũtikanatonye kĩndũ kiumanĩte na ciana icio, tondũ nĩ kwagĩire ũru mũciĩ ũcio. No na kũngĩgĩa mũndũ mũrathime, ũtonga wake wothe no ũrĩirwo nĩ aciari. Ũndũ ũrĩa ũĩ kambũri, ndũngĩkoma mamu wanyu e mũrwaru. Ai, ũgũkoma atĩa? Ona bũrũri, ona ithuĩ tũngĩmenya tũrĩ arata aku atĩ nyũkwa e thibitarĩ na we no gũkena ũrakena, ona ndũngĩona toro. Ndũngĩona. Rĩu ta rora ũrĩa andũ maranyarirĩka. No rĩngĩ mami ũrĩa wao rĩ, no korwo aikarĩire kĩndũ gĩtarĩ gĩake, no korwo mĩgũnda, tondũ kwanza mĩgũnda nĩyo ĩrarĩ andũ, no korwo kĩndũ kĩrĩa aikarĩire thĩ nĩ kũmũnina kĩramũnina, na handũ hake mũnine kĩrarĩa kahora na gĩkarĩa mbeũ yake. Tũgwĩka atĩa kambũri? No twethire ma. No twethire. Na kiugo kĩa mbere ndakwĩrire ndoka gũkũ, nĩ mũkamenya ma, nĩguo ciugo cia Ngai ciugaga, nayo meyo nĩgatũkũra ũkombo-inĩ ũrĩa wothe o mũndũ akoragwo. Yes. Yes. Icio nĩ ciugo njega mũno cia mũthenya wa ũmũthĩ, na niĩ nguga o ta mũini wa rwĩmbo, ciugo cia Simeoni nĩ citungatĩrwo. Amen. Etagwo mũtungatĩri wa Kĩmotho, na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, wa Kĩmotho nĩ arĩũkaga. Nĩ ndĩũkaga, maugire njũkage. Ĩĩ. Wa Kĩmotho nĩ arĩũkaga. Nĩ kĩhunjio kĩritũ. Ngwĩciria o mũndũ nĩ arĩ wamũro wake na mwĩto wake. Nĩguo. Tondũ ũhoro ũkoniĩ gĩcunjĩ gĩa 10, ũhoro ũkoniĩ ũruti wa magongona, nĩ kũrĩ andũ matoĩ gũtarĩria, tondũ nĩ irĩra nditũ. No nĩ ndĩrona Ngai nĩ akwamũrĩte na agakũhe kĩheo kĩu, tondũ ũroka ũgatarĩria kaũndũ kega. Rĩu no nyende wa Kĩmotho tũtigĩre namba yaku ya thimũ, nĩ mũndũ ũngĩenda gũkũhũrĩra thimũ, Ĩĩ, nĩguo. akũrie haha na haha na haha na haha, na nĩ ũrathikĩrĩria. Nĩguo. Nĩgetha akũhũrĩra thimũ rĩ, ithuĩ twagũkereria mũkwaranĩria. No kwaranĩria tũkwaranĩria, tondũ ũhoro wa Ngai tũkĩte nĩgetha tũhĩganie, na ti wega bũrũri ũikare na nduma, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaitagĩrĩrio maguta kana hĩndĩ ĩrĩa Ngai akwamũrire kambũri, ndakwamũrire o ũrũrage taũni andũ makuonage ũguo. Nĩ kũrĩ njĩra ethaga, endaga wethere andũ, nĩgetha andũ acio mamenye ma nao maume Nao ũkombo-inĩ. Maume ũkombo-inĩ. Ĩĩ, harĩ mũndũ ndĩrakorire itanaheana namba akĩhoya mũno, no ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, my sister, ĩ mahoya macio ũrahoya, thĩ ĩyo ya kĩroho ũthiĩte ndĩkinyagwo nĩ level yaku, tondũ we ũhoete ũkeyambatĩria level ya thĩnjĩri Ngai. Rĩu ũrakora kũrĩa mahiũkanagia, hiũ ihetũkanagĩra ũguo. Ciũkaga ikũhũrĩte. Ciũkaga ikũhũrĩte, tondũ o nĩ mamenyerire kũrũa na ngoma, mamenyerire kũrũa o enyewe, tondũ haro ya thĩnjĩri ndũngĩingĩrĩra ona o enyewe kũu thĩ ĩyo wathiĩ rĩ, nĩo marũaga. Wakora haro ĩyo nĩ yaneneha mũno, tondũ nawe ũhoire warikĩra nginya mwĩrĩ waku woyũ watwarwo roho-inĩ nĩkuo ũikaraga. Rĩu we iroto iria ũrotaga, ũrotaga o mwĩ mbara-inĩ ũgĩteng'erio nĩ nyamũ ndungu. Nyamũ ndungu nĩ andũ. Nĩ andũ. Acio nĩ andũ arĩa marũaga mbara icio cia kĩroho, tondũ nĩo mũrahetũkana nao kũu. Rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, cuka cuka thĩ, coka level-inĩ ya kwĩraga Ngai nĩ wega ĩ, tondũ mawĩra maku rĩu nĩ megũgĩthira, indo ciaku ũninĩte ciothe, o ũkĩragwo rikĩra rikia zaidi, na ũmenye the more ũrahoya, Noguo. roho-inĩ wĩragwo hoya makĩria. Wathiĩ wacemania na mũnabii mũnene akoya hoya makĩria. Rĩu Hoya. Ũgũhoya makĩria, wakora nĩ wahinga nyũmba yaku, nĩ wendia mũgũnda, nĩ wendia buroti, nĩ wathira. Na tondũ maũndũ mothe tũtingĩarĩria haha, ũngĩenda kũnyona nĩ ũndũ wa maũndũ macio, tondũ andũ nĩ maranagĩria, Ĩĩ, nĩguo. Niĩ ũkũnjetha ona namba ya 0721 132 438. Na andũ aya ndĩmere atĩrĩrĩ, Friday ĩrĩa ĩngĩ ya mweri 17, ndiũĩ kana nĩ 17 kana nĩ 16, nĩ ngakorwo na gĩthomo kĩnene mũno harĩa Kahawa West roundabout. Na no gĩkorwo gĩ kĩnene kana gĩ kĩnini, no nĩ ũrĩa Ngai Ũrĩa agabanga. Ngai ekwenda. Tondũ nĩ kũrĩ gakundi ka andũ ndĩronganirie, ndĩramera nĩ tũbatiĩ kwĩra Ngai nĩ thengiũ, tondũ tuokire Nairobi tũtarĩ kĩndũ. Nĩ tũbatiĩ na ithuĩ tũcokie guoko. Ngai angĩkũhe mũtu bando ĩmwe, O kĩrĩndĩ gĩkĩ twĩtaga gĩgatwĩtĩka, na ithuĩ tũthiĩ tũinĩre Ngai witũ hau na tũhunjie, tũcoke ona ithuĩ tũmwĩre nĩ twagĩcokia guoko, o mũndũ nĩ ainũkie mĩtu ĩrĩ Ĩĩ nĩguo. kana ainũkie mũtu ũmwe. Ĩĩ nĩguo. Coke tũingĩre children's home ĩ hau, tũheane narĩ bando ithatũ cia mĩtu, na ithuĩ nĩ twahunjia, nĩ tweka ũndũ ũrĩa tũrahunjia, tondũ ndingĩũka kũhunjia ndibei nyue maĩ. Mũndũ ahunjagia ndibei ũkanyua yo. Ũkanyua yo. Tũraririe ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũhũrana na thĩna, nĩ tũgerie gũteithania, tũthiĩ kũrĩ atumia a ndigwa, ciana cia ngoriai, tũthiĩ kũu tũmahe indo. So nĩ tũgathiĩ hau twarie ũhoro ũyũ twaragia, ũyũ tũtigatiga. Ũyũ tũtigatiga. No nĩ tũkongerera kaũndũ kangĩ na ithuĩ nĩgetha tũrathimwo. So rĩngĩ no gũkorwo kwĩna mũndũ wĩ haha angĩenda gũka company na ithuĩ, angĩenda no ahũrĩre thimũ, na tondũ no tũgakorwo tũrĩ live, andũ nĩ moĩ nĩ tũthiaga live rĩ, no mũkona maũndũ marĩa tũgakorwo tũgĩka. Na ithuĩ tũtirĩ thĩna, tũngĩthiĩ kũndũ andũ mokwe mũno, tugaga Ngai arogocwo. Amen. Tũngĩthiĩ Ngai atũhe andũ anini, tugaga Ngai arogocwo, tondũ ona haha tũrĩ erĩ no nĩ twakinyĩra andũ ngiri nyingĩ. Ĩĩ nĩguo. Ĩni. Wendi wa Ngai. Wendi wa Ngai nĩguo tugaga wĩkĩke. Tũtirĩ na bata na celebrity ĩyo nene, atĩ anga kũgĩe ngumo wake mũthoni aihũririe anga kĩwanja kĩrĩkũ. Niĩ ndirĩ na thĩna harĩa tũgathiĩ Ngai arehe andũ anini kana arehe andũ aingĩ, no tũkamũcokeria ngatho. Na nĩ wega tondũ ahunjia nĩ moete makinya mega. Ahunjia arĩa ngoretwo ngĩhost gũkũ nĩ makoretwo makĩhe andũ irio mũno. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mwega, ĩĩ. Tondũ nĩma kwĩna andũ marahũta. Mũno. Reke tũtuĩke serious, kwĩna andũ marahũta, kwĩna andũ arwaru, kwĩna andũ matarĩ na nguo, na ũguo mũtungatĩri wa Kĩmotho atwĩra, ĩĩ, mũthenya ũcio ũngĩkorwo wĩna bundle ya mũtu, Ĩni. ĩĩ, na ũkorwo wĩĩrie, ona ũngĩkorwo wĩĩrie Ona ũngĩkorwo wĩ kũnene. Ona tiga gũtinda ũgĩtũma mbia. Ũka. Ũka na bundle. Ĩĩ, nĩ ũka nayo. Ũka nayo. Angĩkorwo we wĩĩrie ĩyo na wĩna kamũtu kamwe, ũka nako. Angĩkorwo wĩ kũnene. Kinya ona namba ĩyo. Ĩĩ, 0721 132 438. 438. Ona ũngĩenda gũtũtũmaga, tondũ gũkũ nĩ kũrĩ andũ mendete gwĩka wega mũno na me kũnene rĩ, Ĩĩ, yes. Tũtũmage rĩmwe. Rĩngĩ nĩ mũrĩ na nguo nyingĩ, wĩna nguo rĩngĩ nyũmba kũihũrĩte nguo, kũrĩ ciana na gũkũ irathiĩ njaga, ithuĩ nĩ tũĩ kũingĩra na nĩ tũĩ kũhũra thimũ tũrie kũrĩa marĩ. Wĩna rĩngĩ wĩna ũhoti wa gũtũheaga mĩtu tũgatwara children's home, twathiĩ tũkauga nĩ Wangũi watũhe, mũndũ ũcio, tũkera ciana icio ciuge ciugo na ithuĩ tũkahoya Ngai. Ngai ndarĩ hĩndĩ akareka ũrware, Ngai ndarĩ hĩndĩ akareka ũthire oro ũguo. Ona we na nyũmba yaku nĩ egũgũtũria. So no ũkorwo wĩ kũraihu, tũkinyagĩra ina namba ici tũheanaga haha. Na mũndũ ũngĩenda tũhunjie, ndũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ugaga ndĩna handũ ngoragwo naho na no nyende andũ marũgame hau maheanage ũhoro wa Ngai. Nĩ ũhoro wa ma. Ni ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria ũtungata, ithuĩ nĩ hĩndĩ tũthiĩte, onokorwo ũtungata nĩ tũtungatĩte mũno, nĩ hĩndĩ Ngai areciria gũtũhe makanitha. Ũngĩenda kuga wĩna handũ ũngĩheana gũkũ Nairobi, gũthiĩ nyambe hau na twake nyũmba ya Ngai. Kwĩra marandũ. Na ũke ũcerage hau ũkore andũ a Ngai makĩinĩra Ngai mũno kũu. Kaĩ mũndũ ũcio no akĩrathimwo. Na Ngai atũre agocagwo. Na nĩ tondũ Ngai atũre agocagwo. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Nĩ ndĩ arata akwa mandũmagĩra nguo ciohagwo wega na cotton, cigoka na meri. Kana rĩngĩ na mweri ũmwe, wona ciakinya kũrĩa no thimũ ũhũragĩrwo ũkerwo ũgĩre. Ũguo ũngĩkorwo wĩna nguo ciaku hau, ũngĩkorwo wĩna mũtu, ũngĩkorwo wĩna igana rĩaku, no gũtũmĩra wa Kĩmotho aihũrĩrĩrie nĩgetha tuone cia bando. Ũngĩkorwo Amen. wĩna mũcere, kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo, Tũgaciamba hau. No kwamba tũngĩamba hau nĩgetha arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa maheo gĩa kũrĩa. Amen. Ndũkariganĩrwo nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ Boma Epic Homes, endia a mĩgũnda me kũrĩa Nanyuki, na mĩgũnda yao nĩ ya 50 by 100, marakwenderia ciringi 195,000, ũrutagwo deposit ya ngiri 60, na nĩ ega, na ndakwĩra nĩ ega, nĩ ega, nĩ mĩgũnda genuine, mĩgũnda ĩtarĩ ya maheni, mĩgũnda ĩtarĩ ya gũtunyanwo, tondũ njugaga ũguo tondũ andũ nĩ matunyĩtwo mũno. Na Boma Epic Homes nĩ makũneaga copy ya mother title, ũgathiĩ ũkeĩkĩra search nĩgetha ũkamenya mũgũnda ũyũ nĩ wa ma kana ũrĩa ũhana. Namba yao ya thimũ nĩ 0720 699 701. Me harĩa Shamcourt, Shamcourt ĩkoragwo harĩa Sheikh Karume, room number 303, third floor. Namba yao ya thimũ nĩ 0720 699 701, na Ngai witũ amũrathime. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684, na Ngai witũ amũrathime mũno. Amen. Asanteni.